Atongoria aya a kanitha meyumĩrĩtie gũkũmithia magongona marĩa macokereirie rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ, marĩa kũringana nao marauga nĩ mahĩtũke nĩ mahinda na matibatiĩ gũkorwo magĩtabanio. Gĩkĩhũrana na mĩtugo yũkĩte mĩaka ĩtarĩ mĩingĩ ya thakame ya mbũri ĩraitwo nĩ athuri a andũ magĩita thĩ nĩgetha atĩ makenie ngomi na andũ arĩa makuire tene, na tũroiga atĩrĩrĩ, ũcio nĩ ũndũire ũrĩa twatũraga naguo tene. Marendekithia kanitha kũrũgama na mũrũgamo ũmwe wa kwaga gwĩtĩkĩria athuri arĩa marataganĩria wĩtĩkia wa kanitha na ũndũire, makĩendekithia thirikari kũingĩrĩra na kũheana mwerekera. Atongoria aya a kanitha oho makĩregana na itua rĩa ikundi ici cia athuri arĩa metagia ihaki rĩa kũruta mbũri harĩ atongoria arĩa mararũgama itĩ cia ũtongoria, makĩenda kũgĩe wĩyathi wa mũndũ kũrũĩrĩra gĩtĩ o gĩothe kũringana na watho wa bũrũri no ti watho wa ũndũire. Maharĩa cibũ nginya ma sub chief, niĩ mwene ndĩna several reports ya atĩ nĩgetha ũhote gũikarĩra gĩtĩ kĩrĩa nĩ ũrendwo ũrute mbũri kana gũkorio nginya kana mũthuri waku nĩ akĩrutĩte mbũri ici, na angĩkorwo ĩyo nĩ ĩkĩrĩtwo ta condition nĩ discrimination, nĩ tondũ rĩu mũndũ ũgĩtĩkĩtie Ngai na no arenda gĩtĩ kĩrĩa ndehota maũndũ macio. Ona metua tondũ kwĩna intimidation ĩrathiĩ na mbere, ona athuri a kanitha makerwo matarutĩte mbũri matingĩarĩria mũingĩ atĩ matiagĩrĩirwo nĩ kũhunjĩria andũ tondũ nĩ ihĩ. Rĩu ũkarigwo rĩ, mũndũ wothe ũthambĩtwe na thakame ya Jesu nĩ makĩria ya mũndũ ũthĩnjĩirwo mbũri. Nĩ mũrũgamo ũkararĩtio nĩ athuri a ndundu ya kĩama makiuga kanitha ndĩrĩ yagĩa na ngarari kana mbara na ũndũire, no makauga nĩ maranyabara ikundi imwe iria njĩkĩrĩre mũkana itikehande rĩngĩ na kũheana motaro mahĩtũke nĩ mahinda. Kanitha reke tũrere kanitha tondũ ithuĩ tũhoyaga Ngai ũmwe, ona andũ aya athuri arona arĩa marũgama nona marũĩtĩkĩrĩ nyaga makahoya Ngai ũrĩa mũtũra muoyo, ndikuona gĩgũtũmi kanitha ingĩrĩ ũhoro wa ũndũire. Gũkĩrĩ ũguo, ngwatanĩro ĩno ya makanitha ma kĩroho marenda thirikari ĩhingũre mweke wa kwandĩkithia makanitha ũrĩa ĩrĩgĩte kũhinga. Mũndũ wiki kana mena gĩkundi kĩa andũ angĩ no manyite na mambĩrĩrie kanitha yao, no rĩu na mangĩnyitana ũguo katiba yugĩte rĩ, registrar nĩ ararega kũregister andũ acio, na nĩkĩo tũrapirutwo gĩkundi kĩa Bojemo gĩa thakame ya Jesu gĩa thĩ yothe, maũndũ macio ma makanitha mahingũrwo nĩgetha mũndũ wothe akorwo na wĩyathi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.